Macini nditũ irateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania na gwethana mĩĩrĩ matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa Tasia. Iraira ikĩruta wĩra mathaa 24 na ũmũthĩ ũhonokania no ũgũthiaga na mbere. Arĩa matonete endwa ao matinda na mwĩhoko wa kũmona, namba ya arĩa matete mĩoyo ĩkĩambatĩra nginyagia andũ atano. Tũrahotire kũruta andũ 33 na maratwarwo Mama Lucy Hospital andũ 18 na marathondekwo na marainũka maratigara erĩ thibitarĩ. Kenyatta tũratwara andũ 14, 7 nĩ mathondeketwo na makainũka. Mary Njeri na mũthuriwe James Gĩtaũ nĩ amwe arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũyũ, na rĩrĩa matira maitho mao matigari-inĩ ma nyũmba ĩno, mbica ya kĩgirĩko ĩkomba meciria-inĩ mao maririkana kũrĩ na andũ angĩ 26 mahatĩte thĩinĩ wa matigari maya. Ngĩhaka maguta njĩkĩre nguo ya wĩra, ndaigua twa sink oro rĩmwe. Kũ sink malinijikuta ndakorire nyitĩtwo nĩ gĩtĩ na gĩtanda. Gĩtĩ na gĩtanda. No mũtumia wakwa nĩ araragia gacauti akauga, Jĩmũ, Jĩmũ, ndeithia. Andũ hau thaa 3 arĩkĩtie kwarĩrwo akĩĩkĩra cati, ndaigua aiga aiga Ngai, ndĩramũria nĩkĩ, kũrĩkia nĩkĩ ndĩronire nduma, after ta ndagĩka cekondi ona nĩ cekondi, twaigua twaikũrũka o rĩmwe, ndinamuona ona tũtirĩ to tũratiganĩire hau nginya ũrĩa tũraragia. Mary Njeri araririkana mũtino ũyũ ũtarĩ o hĩndĩ wahanĩka, agĩtarĩria ũrĩa muoyo wake araũigĩrĩire rũhĩ-inĩ atakũmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ona gũtiarĩ na ũtheri nĩ nduma nĩguo tũraiguire andũ kũu igũrũ makiuga reke tũokoe arĩa me muoyo. Nĩguo mararengire maragucia, ndatua kuma ndiũĩ kana nĩ andũ marakanyangaga kũu igũrũ ihiga rĩramomoka rĩagũtha mwena ũyũ. Ngĩtua kuma rĩu nyumĩte ĩyo mangucĩtie ĩyo rĩngĩ rĩramomoka rĩangwĩra haha. Ndauma nĩ ũndũ wa kũhihinywo na kũgũthwo mũtwe no kũringĩka ndĩraringĩkire. Ũtheri ũtanaingatwo nĩ nduma mũthenya wa ira, kũrĩ ona andũ maretanaga makĩenda gũteithũrwo, no o ũrĩa mathaa marathiĩ na mbere, noguo mbu ya gwĩtia ũteithio ĩrathiĩ na mbere ĩwererekeire. Tũtingĩhota kũmenya rĩrĩa tũkũrĩkia nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũhana, no tũrathiĩ na mbere na kũgeria kũmenya kana kwĩna, kũmenya na kũruta kana kwĩna mũndũ ũngĩ ũtigĩtwo kũrĩa thĩinĩ either e mũkuũ kana e muoyo. Tũrahoire at least tũrare ũtukũ ũmwe kana ĩrĩ tũkorwo tuona, twahoya tu o Ngai ũteithio matũteithie tu. Ũhoro mwega nĩ atĩ namba ya arĩa mahonoketio nĩ yongererekete nginyagia andũ 33 gũkũ arĩa monanĩtie ndariri cia gũcokwo nĩ hinya makarekererio kuma thibitarĩ. Ingĩgathiĩ nyũmba ta ĩyo njigue kaũndũ o kanini, ndingĩrũgama nyũmba-inĩ nĩ kũhama hau hau, tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno nginya mwĩrĩ wakwa kila mahali. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, President Uhuru Kenyatta nĩ acakaĩte na arĩa ahutie, kũrĩa ningĩ athanĩte gwĩkwo kwa ũthuthuria wa naihenya wĩgiĩ wagĩrĩru wa mwako ũyũ. Ũrĩ mũthenya wa kerĩ mũrũmanĩrĩrio mĩhang'o ya ũhonokania na gwethana na mĩĩrĩ arĩa mangĩkorwo mahatĩte thĩinĩ wa matigari ma nyũmba ĩno. Thirikari yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ arĩa othe maraikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ monekana na maya makĩhanĩka. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩthiĩte na mbere na kũmba thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Tasia, Embakasi ya Ithũĩro, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.